Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, andũ atano kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ moragĩirwo mũhaka-inĩ wa mbere na Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Embu. Ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie mũingĩ na atongoria a kaunti ya Kirinyaga. MCA wa Tembere Peter Karinga augĩte andũ a Kirinyaga nĩo makoretwo makĩgerwo ngero mũthĩ wa kiumia, andũ erĩ a nyũmba ĩmwe makĩũragwo na gũcoka gũcinwo. Hiyo shida imekuwa kubwa, sasa wameua watu watano. Kuna vita kati ya Kirinyaga na mpaka wa Embu. Sisi tunataka kuomba uite County Commissioner wa Embu na County Commissioner wa hapa na governor tusuluhishe hilo jambo. Karinga nĩ orĩtie gavana wa igũrũ gũthagania gĩikaro na atongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, maũndũ mataneha na mbara ĩno ĩtananeneha makĩria, kuona rĩu andũ a Mwea nao nĩ marĩkĩtie kũhinga maĩ. Likiendelea hivyo litaleta shida. Sasa hivi tunaongea, watu wa Kiamanyeki wamekata maji, wamekata bridge, wanazuia watu wakuje. Sasa wakikata maji, ujio wa Momo hata itakuwa kwa shida. Kwa hivyo kabla hii shida iendelee, gavana tunakuomba, na ninajua wewe ni COG, wewe ni gavana wa magavana wale wengine, tusaidie kabla hiyo shida ikuje. Gavana wa igũrũ nĩ eranĩire atĩ nĩ ambĩkĩte mĩario na atongoria kaunti-inĩ ya Embu na ica ikuhĩ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ gĩkuonekana kũnina mbara ici. Dada yangu Cecily Mbarire, tuongee kuhusu hizo shamba, na tayari tumeanza kuongea kuhusu mpande wa South Ngariama na Mwea scheme, kwa sababu ya hiyo boda inaleta shida mingi sana kati ya watu wa Kirinyaga na watu wa Embu, na hizo tutashughulikia ndio watoto wetu wasiwe wanauliwa kwa sababu ya zile vita za mashamba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.